Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ma tũkwamũkĩre rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ nĩ ikereka-inĩ rĩa 2:30 nginyagia tũgĩthiĩ 3:38. Nĩ thaa igĩrĩ na ĩno nĩ tabarĩra ithagumia rĩa mohoro, na kĩrĩa tũreka nĩ kũhinyia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, tũkĩhinyia macio na njĩra ĩna ũrikĩru makĩria, o tũgĩteithagĩrĩrio nĩ ngathĩti citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ twakorwo tũgĩtirithania na Dan wa andũ arĩ o haha, na nĩ twagĩa na mũgeni ũngĩ, nĩ wakiri Maingĩ Kamau. Ti mũgeni mũno makĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ okaga na twakorwo tũgĩcira maingĩ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia. Na kiumia gĩkĩ ndĩmwethete nĩ ũndũ wa ng'ano igĩrĩ mũno makĩria rwĩgiĩ Chief Justice Kenani Maraga na David Kenani Maraga. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyia ciĩgiĩ tũtindarigagwo nĩcio mũno, no mbere ya tũingĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na harĩa tũkinyĩtie ngathĩti itũ ya The Saturday Nation, na tuma rũgano rũrũ rwĩgiĩ Kenneth now made Agĩkũyũ ambassador. Twĩna barũthi mwerũ wa rũrĩrĩ rwa Gema kana rwa Ũgĩkũyũ, arakorirwo akĩheo matonyo maya kana kũigĩrĩrwo indo ici ciothe cia ũthuri kana gũkorwo arĩ barũthi wa Mũgĩkũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na Dan, nĩ tũgũthiĩte na mbere na ndakwe nĩ ũkũhinyia rũgano rũrũ na ũkĩnjĩrire ũrĩ mũthuri wa Gĩkũyũ wa Ũgĩkũyũ. Hihi ndereti kana gacĩra gaka tũragera karatuonia atĩa? Nĩ haha no maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ na maũndũ megiĩ kũhinyia na gũthingatithia rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ, kana hena kabica kana rweneni rwa ũteti 2022? Athuri thai. Thai. Haha nĩho twacoka ningĩ rũrĩrĩ twendaga kũmuramura nĩgetha rũrĩrĩ naruo nĩgetha rũtigakĩhuke. Nĩma. Mũthĩgi ũranengerirwo mũthuri ũgwĩtwo Kennedy, nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ihinda rĩake nĩ gũkinya rĩrakinya rĩa mũico, nĩgetha nake ũrĩa ũkoerera ithenya-inĩ rĩake gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga tũikarĩte ũguo kĩgege. Niĩ nguona athuri ũrĩa maronire nĩ wega, nĩ tondũ ciacirwo thingira cititwaragwo nyũmba, koguo ũrĩa maronire wega manengere mũthuri ũyũ mũthĩgi. Haha tũtigũcokia cira riko kana twarĩrĩrie atĩ mũno ũndũ wĩgiĩ ũũ, no niĩ ngiuga Peter Kennedy nake nĩ mũthuri mwega, no ningĩ akĩnengerwo mũthĩgi ndagakĩhoria nĩ ahiane mũndũ sober, atĩ mũndũ wa kwaria kahora, nĩ athamake nginya bũrũri ũigue kweri na mũthamaki. Tucoke hau he sober, kĩu nĩ kiugo kĩega wahũthĩra. Andũ maugaga we nĩ sober, nĩ ma, no kwĩragwo ndarĩ no na mayũ marĩa moteti. Ũteti wa Kenya ũrerwo tũrenda andũ acio sober mũno, ũrenda andũ mena mayũ na marathi, ũkaria ũkaiguĩka, ũkaruruma ũkaiguĩka. Peter Kenneth ena mũraramo ũcio na Mũgĩkũyũ nĩoĩkaine na maũndũ megiĩ mĩrũgamo. Anengeretwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũyũ gũthamaka naguo, koguo harĩa arakoragwo arĩ sober, nĩkĩo ũigua ndauga atĩ no nginya athamake na mũthĩgi ũyũ, na njĩra ĩrĩa ĩkũgera na ĩrĩa ĩgũtũtwarithia nĩ njĩra njega mũno, nĩ tondũ nake Peter Kennedy wĩra ũrĩa arutaga, arutaga wĩra wake akirĩte wega, ahoreire kahora. Niĩ ũrĩa nguga athuri nĩo, tondũ athuri maikarĩte thĩ monaga nene mũno gũkĩra kĩĩ kĩ mũtĩ-inĩ, koguo athuri arĩa maronire ũthamaki mamũnenge manengere Peter Kennedy harĩa hau nĩ hagĩrĩire na njĩra nene mũno. Nĩkĩo ũronire nginya kũrĩa rĩrĩa mũtigairĩ na akĩhorerera na agĩkome thayũ gwĩtwo Moi, njũgũma ĩrĩa nĩ yanengerirwo Gideon, na Gideon nĩ ndaiguire anao athuri a kũrĩa Eldoret makiuga no nginya yambe ĩcokio, tondũ manengerete Moi ciĩna nginya rũcuthĩ, ciĩna nginya kanya, ciĩna nginya rungu, no nginya ciambe cicokio nĩgetha nao macoke marore nũ mekũtigĩra ũthamaki wao. Haha no na ithuĩ tũroka Gĩkũyũ-inĩ, reke tũtige gũtinda tũgĩtigĩra Gĩkũyũ. Thaa ici harĩa gĩkinyĩte tũtirehithanĩra, thaa ici tũraria ũrĩa kũrĩ na maũndũ marĩa marathiĩ day to day life. Wakiri, ngũnyite ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wagĩũka na ngugĩte kũingĩra kuma 3:00 Dan, tondũ akĩrĩ na handũ arahanyũka nĩgetha tũtindanie naye, no ndakiuga ambe aingĩre nĩgetha tũgerie kũhinya hinya ici ciĩ ngathĩti-inĩ. Rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rũrerwo rwaya gũtiga rũtarĩ na mũndũ, na nĩkĩo ithenya rĩrĩ rĩrenda kuoywo nĩgetha rĩthingathingwo. Na njĩra ya gũthingwo nĩ atĩ Peter Kenneth amba kũingĩria arĩ barũthi wa Mũgĩkũyũ. Gacĩra gaka Peter Kenneth aragerio nĩko hihi atongoria we kũrĩa umĩte kaunti-inĩ ya Murang'a maratwĩra njamba ti ĩngĩ nĩ ĩno 2022 harĩ Mũgĩkũyũ. Thank you, na ngeithie mwĩroreri. Nĩma. Na thengia ya gũkĩgweta mũno. Nĩma. Aingĩ nĩ manjũĩ Nĩma. tondũ gũkũ ona ndikĩrĩ mũgeni. Nĩma. Itarĩ mwenyeji. Nĩma. Tagwo Maingĩ wa Kamau. Nĩma. Wakiri. Nĩma. Na ndĩ o mwega, ndihĩngĩtwo nĩ karibe kana gatindie. Na twakĩroka ta mũrũngũru wa njamba ũrĩa ũmathaga na ime nĩguo tũhe rũrĩrĩ rwitũ ũhoro na tũhote gũtigithania nao. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, itarĩ tarĩ ndundu Rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na ihinda nĩ ikinyu Mũgĩkũyũ tũmenye atĩ ndendagia kĩhoto, nĩ gũkĩmatha mathaga. Na kĩhoto gitũ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa bũrũri ũyũ umĩte Mũgĩkũyũ nĩ oĩ, na mũndũ ũtarĩ na history kana na kũrĩa umĩte ndangĩmenya kũrĩa arathiĩ. Nĩma. Na tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maranyitana na tũkerana atĩ nĩ tũkwenda kwaria na mũgambo ũmwe rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ yarĩ ho tweranaga ringa nĩwe wĩ ikuhĩ, mboco ya gwathi tũkenyũrana. No twakinyire handũ tũkĩambia kwĩyona ithuĩ enyewe ta tũtarĩ amwe na tũkĩambia kũgayũkana. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩronania nĩ ikinyu, it is very timely ũguo athuri marekire. Ndĩ mũthuri ũhoretio nani, athuri ndauga ũguo nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga. Koguo mũgambo wa Gĩkũyũ angĩkorwo athuri nĩ maronire atĩ manengere mũthĩgi mwanake ũmwe witũ ũgwĩtwo Peter Kenneth, gũtirĩ mũgambo wa Njikũ nĩguo mũgambo wa Ngai, na tũtingĩkarania na ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro mwega, na nĩ tũĩ maũndũ maingĩ nĩ makũhanĩka tũgĩgakinya mwaka wa 2022. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, niĩ ingiuga twĩtĩkanie na mũgambo ũcio, twambe tũreke Peter Kenneth kwa mahinda maya meho, tondũ twĩ president na mawĩra maingĩ mũno na mawĩra maritũ, agerie nake gũteithĩrĩria president kũnyitanĩra rũrĩrĩ rwitũ tũgĩthiĩ na mbere twĩ ta rũrĩrĩ rũmwe rwa Gĩkũyũ. Ndĩrona ta maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ megiĩ gũtongoria rũrĩrĩ, inyuothe ndaigua mũkiuga mũrĩ athuri a Ũgĩkũyũ. Ndĩrona handũ hau ta hekũrehe gatini. Tuone rĩngĩ ta gũthinĩkĩrio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ta rũrathinĩkĩrĩrio mũtongoria. Mũgambo wa athuri ti kuga atĩ gũthinĩkĩrĩria marathinĩkĩrĩria, nĩ gũtanya. Na athuri toguo mũndũ ũgwĩtwo wa ndauga monaga kũraihu, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩaria kana twanie na mũgambo ũmwe ta mbwe, na tũtingĩhana ta bunda, andũ matingĩigana ta magego ma njaũ, na nĩ tũĩ kũrĩ andũ marĩkararia ũhoro ũcio. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, handũ ha mũgayũkano, tondũ nĩguo ũtũmaga twage hinya rĩ, kwa ihinda rĩrĩ no twende, ona ndĩ ta mũthuri no nyende Peter Kenneth acokanĩrie rũrĩrĩ rwitũ, tũgerie gwetha direction kana njĩra ĩmwe, through we na through president, tondũ angĩkorwo gũtirĩ mahĩtia mekĩkĩte kana gũtirĩ thĩna tuonete kuma hĩndĩ ara gũtirĩ thĩna tuonete nĩ gũkorwo atĩ nĩ arerirwo acokanĩrĩrie Agĩkũyũ rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũbingana na ũhoro ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya hinya witũ wĩ ũrũmwe-inĩ witũ. Dan, athuri kwĩragwo o nĩ maĩ ona mũthemba mũtiganĩte toguo rĩngĩ wakiri auga, na tũtingĩigana ta magego ma njaũ toguo wakiri auga. Kwaya gũkorwo kwĩna gĩkundi kĩngĩ o gĩa athuri kĩrĩta mũndũ ũngĩ, twerwo ngathĩti ĩno ĩratwĩra Mwangi wa Kĩnjũri e raini-inĩ, hena gavana Anne Waigũrũ, hena gavana Francis Kimemia, hena gavana Mwangi wa Iria, hena Martha Karua gatagatĩ ka angĩ ta Joseph Nyaga ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Mwai wa Kibaki. Aya nao wao gũcirwo atĩa? Tũngĩona nao athuri angĩ nao kũrĩa kaunti ya Murang'a, kũrĩa kaunti ya kwanyu ya Nyandarua, Naikuru, nao nĩ meta ũngĩ, nĩ maigĩrĩra matonyo, nĩ mamũtua barũthi. Ndona rũrĩrĩ ta rũgũkinya handũ rwambĩrĩrie kũra. Nĩ wega mũno ũndũ wa kĩũria kĩu. Wacũthĩrĩria athuri arĩa tũgĩtwo kũrũgamia a Gĩkũyũ, na nĩ ngwamba gũcokeria Mwai wa Kibaki nĩ tondũ kĩama harĩa gĩtuĩte gĩgokĩrĩra gĩũkĩrĩtio nĩ ũndũ wa Mwai wa Kibaki. Tene twacemanagia athuri erĩ, athuri atatũ, tũgoka tũkanyitwo, tũgatuĩka atĩ tũrenda kũgarũra thirikari. No Mwai wa Kibaki rĩrĩa atuĩkire mũthuri wa kĩama, nĩ onire nĩ wega athuri mebange na macemanagie nĩgetha rũrĩrĩ rũtikahuke. Niĩ nguga itekũhithĩrĩra na ndĩ mũthuri wa gũtua cira, kuga atĩ he athuri angĩ megũka atĩ marũgamie athuri angĩ ta Kiunjuri. Kiunjuri erĩga kũbutwo nĩ president mũthenya ũngĩ, anengeretwo ministry ya agriculture, o harĩa ũyũ arĩmi mararĩra thĩna. Mathĩna marĩa twĩ namo Gĩkũyũ-inĩ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ marĩa tũrenda tũteithĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩtua gũteithio. No andũ arĩa nao Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrarora, nakĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, athuri aya macindĩte makona kweri mũthuri ũrĩa mangĩnengera mũthĩgi no mũthuri ũyũ, na athuri aya gũtirĩ atĩ heto marĩte kana makanengerwo kanyamũ, nĩ tondũ athuri matirĩaga ng'ũrũ. No matetera tigana na rũu rwa athuri matirĩaga ng'ũrũ, no nĩ magĩcenjagia rĩmwe na rĩmwe, no ndirakĩmaingĩrĩra ngathĩti ĩno karatathi. Na rĩu nĩ tũgwĩkĩra mũthia ngathĩti ĩno ya The Saturday Nation, ĩrauga promotions interviews for police start amid vandalism claims. Nĩ ciĩgiĩ maabitha ya borithi. Kwerwo maabitha makĩria ma 3,000, hena kanya 3,500 cia kwambatĩrio ngathĩ harĩ maabitha a borithi. Ũkĩona maabitha makĩria ma 50,000 Maya gũkorwo makĩhamba ngathĩ kuma ngathĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. He kaũndũ tũgwĩciria kĩhana nda nĩtwanaingĩra thĩinĩ wa rĩera-inĩ na ngwambire nayo wakiri kaũndũ kegiĩ atĩ maabitha a borithi onao no makorwo makĩingĩra na mũingĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra ũrĩa tũrona mbirarũ ikĩingĩrio thĩinĩ wa sector cia mũingĩ, ona gũtuĩka amwe marauga nĩ ĩrĩa mareta militarization kana gũtua honge cia mũingĩ inyabarwo nĩ mbũtũ cia kĩũgitĩri mũno jeshi. No ndane ngũiguĩte akĩnjĩra ona gũtuĩka nĩ egũkĩaria atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũnina ungumania tondũ arĩa nĩ discipline forces. Ihinda nĩ ikinyu maabitha ya borithi nao makorwo magĩkĩra gacĩra gaka tuone kana no tũgarũrĩre rank ĩrĩa yatugaga ya ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na ĩno nayo nĩ kariba ĩngĩ yoka atĩ rĩu mambatĩrio ngathĩ na tũrerwo ningĩ ungumania ngathĩti no ũngĩthoma ĩrerwo atĩ ungumania na wendereri no maũndũ mamwe gũkorwo me thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ kwambatĩrio ngathĩ harĩ maabitha a borithi. Ah, handũ hau nĩ haceke ta ũthi na ũrĩa ingĩenda kuga Kamau nĩ atĩ tuga twarie ndeto cararũkũ. Nĩma. Twambe tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe gũkoretwo gũgĩkwo nĩ ikundi citarĩ cia honge cia thirikari, itarĩ cia thirikari, cikĩrora ungumania kũrĩa wĩingĩhĩte mũno, borithi kaingĩ nĩyo ĩtongoragia, tũgagĩcokerera andũ metagwo kanjũ, tũgathiĩ ũguo a judiciary, na borithi angĩkorwo nĩyo ĩtongoragia na ungumania rĩ, ndigwĩciria Wanjikũ ena confidence atĩ ona korwo nĩ twĩkĩre borithi yothe ona me disciplined forces matuĩke atĩ nĩo maratongoria bũrũri ũyũ rĩ, gũtirĩ na guarantee atĩ ungumania no ũthire kana no ũnyihanyihe. Kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtuĩka nationalist kana andũ mende bũrũri wao. Nĩ ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa bũrũri wa Dubai gũtirĩ kĩndũ makoragwo nakĩo, arauga gũtirĩ maĩ, gũtirĩ mĩtĩ, gũtirĩ mbura, no tondũ nĩ metĩkĩrire kũũni bũrũri wao rĩ, nĩkĩo mena ũtonga mũingĩ na ũtonga mũnene. Koguo na ithuĩ rĩ, borithi tiyo solution. Solution nĩ kũgĩa na spirit ĩrĩa ya nationalhood, andũ ma embrace bũrũri wao, either wĩ mũborithi. Nĩ tũkũririkana kwĩ hĩndĩ tuonete hĩndĩ ĩmwe atĩ Mwai wa Kibaki ya thirikari, andũ makanyita mũthigari makamũtwara borithi ahetwo ciringi 50, but ũndũ ũcio ũgĩcoka ũgĩcenjia. Thaa ici macira marĩa maingĩ twĩ namo rĩ, nĩ ithuĩ enyewe. Wanjikũ, ũrona atĩ Wanjikũ we nĩwe ũrathiĩ kũhakana nĩguo agĩe na ũteithio ona atetĩtio ihaki. Koguo njuge niĩ hakwa ndikuga borithi nĩyo solution. Solution nĩ Wanjikũ we mwenyewe, Wanjikũ kwambĩrĩria mũborithi, kwambĩrĩria Wanjikũ mkulima, kwambĩrĩria mwarimu, everybody to embrace spirit ya nationalhood, tumenye atĩ bũrũri-inĩ witũ na corruption tiyo solution ya mathĩna maitũ. Confidence ya Wanjikũ ĩgĩthiĩ he mũthigari, ĩgĩthiĩ kwĩ wa andũ kuma kũrĩ we rĩ, ĩkuma nĩgetha tũtigĩrĩre kuga tũtige kuona atĩ nĩ andũ ungumania harĩ ĩrĩa nĩ kũririkana President Kibaki aingĩra thĩinĩ wa wathani harĩa tugaga atĩ nĩ citizen arrest. Wona wona mũndũ agĩka ungumania, ũkamũnyita, ũkamũtwara, agatwarwo kwĩ borithi. Nĩ kwarĩ na kĩrũhuho rũu no rũracokire rũgĩthira. Tũngĩka atĩa? Niĩ njikarĩire matatũ ũguo wakiri ũmũthĩ, ndona ikanga nĩ rĩraheana kana ikanga na ndereba nĩ araheana ciringi 50, ngauga ũyũ mũthigari nĩ agĩkũnyitwo na nĩ kuoya jukumu ĩyo ya mbere. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũthambie rũhonge rwitũ? Tondũ rũhonge rwa borithi ndũngĩrũhakania na mũingĩ. Nĩ manyitanĩte na manyitanĩte tondũ mũingĩ ũrabatara, thigari irabatara mũingĩ nĩgetha maheo ũhoro. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtherie rũhonge rũu rwa borithi rũhane rũhonge rwa jeshi kana discipline forces ĩno ya army ĩrĩa ĩragwo atĩ nĩ discipline nginyagia 100%? Wa mbere nĩ tuge atĩ mũrĩro wa mũgũnda atwaranaga na ikinya, na Wanjikũ we mwenyewe rĩ, harĩa mbugi yateire mũriha noho twagĩrĩirwo nĩ gũcoka, na tũngĩcoka rĩ, tũtingĩhota gũcoka tondũ Wanjikũ wa mbere nĩ wa ona ti harĩa mbugi ti mũriha yaũrire, nĩ Wanjikũ wateire. O hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ we mwenyewe ambĩrĩirie gũikara barabara etereire gũgĩthurano aheo ciringi 50 kana 100 nĩguo agathurane, hau no bũrũri wathũkĩire, tondũ wa mbere twambĩrĩria honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũra na ungumania na kũhĩtũkia mawatho ma ungumania, nĩcio ta legislature ĩ mbunge iria twĩ nacio, county assembly, national assembly na senate. Wanjikũ angĩkorwo we wa mbere nĩ ũkoragwo ekora gũthiĩ gwĩtia mũndũ ciringi 50 kana 100 nĩguo agũthure rĩ, we mwenyewe ena moral obligation ĩrĩkũ ya gũthiĩ kuga atĩ mũndũ ũngĩ nĩ corrupt? Na nĩkĩo Kamau njugaga kaingĩ, na nĩkĩo ndatigire siasa na ngirita na ngirita na ngiricaini na ngiuga na ngiuga ndikenda gĩtĩ rĩngĩ, ndĩ mũthure mĩaka 10 na ngiuga ndikenda gĩtĩ rĩngĩ, nĩ kuonaga atĩ angĩkorwo Wanjikũ we mwenyewe nĩwe ũrendia kĩhoto gĩake rĩ, angĩcoka akorwo na moral authority ĩrĩkũ ya gũthiĩ kuga atĩ we nĩ arenda kĩhoto kĩngĩ gĩa gũkorwo gũtarĩ na corruption? Wanjikũ no ambire acenjie mindset we mwenyewe, akauga atĩrĩrĩ, ndakambe kũhakwo gũgĩthuranwo, agathura mũndũ ũrĩa fit, no ti mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. Na Wanjikũ we mwenyewe agie na courage kana ũrũme ũcio wa kũmenya atĩ no age kũheo ciringi 50, ciringi 100 kana 500, no athure mũndũ ũrĩa fit ũngĩthiĩ gũthondeka mawatho ma kũhũrana na ungumania. Na nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mara prefer na mũndũ Ecukirwo atĩ nĩ aiyĩte kana kana ekũĩrwo nĩ okumanĩtie, ndaramaka tondũ anatwarwo kũrĩa gwĩtagwo parliament kana National Assembly kana Senate, ndangĩmaka mũno tondũ nĩ aramenya ona arĩa mekuo rĩ, ona arĩa mekuo rĩ, nĩ kũhakana mahakanire kana nĩ mbeca maheire mũingĩ nĩguo mathurwo. Ona ũguo nao no mahakwo mathiĩ na mbere na matue cira ũrĩa marenda. We never know. Dani, It's possible. Dani, rũhonge rũrũ rwa borithi rĩ, tũngĩgĩa na ũigĩrĩrĩki kana tũngĩrũiyũkia atĩa nĩgetha nĩ marakĩambatĩrio ngathĩ? Yes, na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũthigari harĩ mũthigari ũrĩte wĩra mĩaka ta 20 na ndarĩ ngathĩ ĩrĩa ya thĩ, no warora kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho rĩ, no kĩndũ kĩu kĩgiĩ kũhakana nĩgetha wambatĩrio ngathĩ. Ũrona mũndũ oka rũhonge mũthenya wa ũmũthĩ, thutha wa mwaka ũmwe nĩ ambatĩrio ngathĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũthondeke forces ĩno na forces ĩno? Hihi o maũndũ maya megiĩ mahaki nĩgetha wambatĩrio ngathĩ no maratũma ũheane mbeca ici, nawe wathiĩ kwĩ Wanjikũ ũgaciĩtia na mũthenya mwena ũyũ? Niĩ akorwo harĩ rũhonge njiguagĩra tha na ngaigua makĩte njikarĩte bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Watara, nyambe ngũhe example, matatũ ĩkuma taũni ĩthiĩ o Kamuru ĩgũcemania na borithi aigana? Na mũborithi wa patrol ndũrĩona tiga traffic me barabara-inĩ. Haha reke twĩrane ũrĩa kũrĩ. Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa aingĩrire, corruption nĩ ĩngĩambire, nĩ andũ nĩ mambĩte kũhũrahũrana na corruption. Nĩma. Tondũ mũthigari wa traffic onekanaga akĩneo ciringi 50, abiria makauma akamba akahũrwo, magetigĩra borithi nginya nĩ mamakĩte, makona nginya ona bara matiriumĩra, nĩ tondũ bara rĩ thaa icio na traffic rĩ mathiĩ kũrogota mbeca, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩma. Nĩgetha rũhonge rũrũ rwagĩre rĩ, no hagĩire na body ĩngĩ atĩ we mateta maku ndũgũtwarĩra, ndũkũnyitwo nĩ mũthigari ũyũ. Na ũcoke ũmũtwarĩre cira. Ũcoke ũmũtwarĩre cira. Ĩno nĩ njaũ, ĩno nĩ mbĩa kweri, mbĩa haha nĩ rĩgia kĩhoto kĩayo. Niĩ ũrĩa ingiuga, rũhonge rũrũ rwa borithi, niĩ akorwo he rũhonge kwanza rũhinyĩrĩirie Gĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ harĩa rĩ noho hinyagĩrĩrio. Thiĩ Central ũkore kweri ngari cia Probox cihũrĩtwo mũno. Thiĩ ũkore nduthi ĩrakua mũndũ ũmwe. Thiĩ na gũkũ Migori kũrĩa ndĩrakwĩra ndĩrarĩ, ũkore nduthi ĩna andũ ana, Probox nĩcio matatũ na kũrĩa. No Mũgĩkũyũ hingo ciothe, tondũ ndarĩhota kwĩyarĩrĩria, nĩwe wĩragwo atĩrĩrĩ, "Wewe jitetee, uko na ngapi?" Nake Mũgĩkũyũ, tondũ he handũ hangĩ arenda gũthiĩ rĩ, akona kweri reke yandĩ yohore. Niĩ rũhonge rũrũ ona ndauga, niĩ no nyende mũnene wa borithi akorwo nĩ mũnene wa jeshi, arũnyorothe, rũnyoroke wega, na nĩ ma corruption kwa borithi ndũngĩkona, tondũ wakorwo harĩ industry ihinyĩrĩrĩkĩte mũno na mahotaga nginya kwaria, matihotaga nginya kwaria, na nene nginya matatũ matihotaga kwaria, na ndiũĩ kana no iguoya nĩ rũhonge rũrũ rwa matatũ nĩ ũndũ wa borithi. Rũngĩthambia atĩa kũringana nawe na njĩra ya naihenya? Tondũ twahota gũkorwo twĩna ĩrĩa twanyitithania rũhonge rwa jeshi na rwa borithi rĩ, hena ĩrĩa maiguaga matiguanaga mũno, aya nĩ maranyihia, aya nĩ maranyihia. Hihi na njĩra ya kuoya mĩcara ya maabitha ya borithi ya kawaida nĩgetha makinyanĩre na arĩa amĩrĩ, ũndũ ũcio rĩngĩ no ũteithie harĩ gũthambia rũhonge rũu, na mũndũ aingĩra akona niĩ ndirenda mahaki, ndĩrenda service, gũtungatĩra mũingĩ? Rũruka rwa kĩmbu rũthiĩ rwanĩrwo mũgũnda. Borithi training yao niyo nĩ ndigithagia. Training nĩyo rĩu. Nĩo akorwo na mbara nene mũno, tondũ we nĩgetha ũtuĩke mũborithi wamba wahakana. Wamba kũhakana. Koguo mbeca iria nĩgetha ciaku cigacoka rĩ, no nginya wĩrwo atĩrĩrĩ, "Wewe enda ũjitafutie." Ona ndĩrakenire mũno makĩrwo macagũ megũrĩre uniform. Wona wona ndereba na matatũ makĩgũrwo uniform nĩ mwene ngari, ona nĩ megũrĩre uniform. Niĩ nguga atĩ industry ĩno ya borithi, ma OCS na OCPD nĩ makorwo marĩ anene a jeshi. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona kweri borithi station kwĩna mbara ta icio, tondũ we wanyitwo ũrĩthiĩ wakora mũnene ũrĩa wa jeshi na nĩ egũthikagĩrĩria. Twambĩrĩrie hau mwena ũcio waku ciĩgĩ. Rĩu tigane cia maabitha a borithi, tũthiĩ ngathĩti ya The Saturday Standard. What he up to? What is he up to? Nĩ ciĩgiĩ ũyũ ũretwo William Ruto, ĩretwo "Calling Time". Boxed in to corner in Jubilee and the government, DP Ruto adopts a series of movies that indicate he may be cutting his losses and could be ready for new political future. Ciĩgiĩ William Ruto, kiumia gĩkĩ nĩ kũrahanĩkire maũndũ merĩ manene mũno. Nĩ kũndwarĩte kũrĩa Msambweni tũkĩambĩrĩria na Jubilee nĩ yaugire ndĩkũrũgamia mũndũ kũrĩa Msambweni, ĩkiuga atĩ kũnyita mũndũ wa kĩama kĩa ODM nĩ ũndũ wa ĩrĩa marauga handshake kũmĩnyita mbaru. No Ruto nĩone auma hau Jubilee mena Rafael Tuju, nĩ augire atĩ niĩ ndirarĩ na rĩndĩkithio, ndĩrarĩnyitaga mbaru, no nĩ ndakĩiguithio nĩ kĩama na ndona nĩ he bata tũkorwo tũgĩka ũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, tũkĩmwona kũrĩa gwake Karen akĩaria na mũndũ wa independent, kĩama independent, na kũrerĩkana ona gũtuĩka ndekĩrĩte mũkonde agakorwo akĩmũnyita mbaru. Hihi Jubilee nĩ kĩama Kĩrorete gũthinĩkana na hihi William Ruto he gacĩra ga kuma thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Tũrĩ ithagumia-inĩ rĩa mohoro Kamau, nyũmba ya Jubilee tigĩra ũrona banga-inĩ harĩa nĩ nyũmba thaa ici ya ndoro, nĩ tondũ nĩ mamokete ĩtigĩtio magutwa nĩ igũrũ. Ruto nĩ etwo nĩ Tuju na ngathĩti ya ira, president nĩ acokire makĩaria na Tuju na Ruto nĩgetha a withdraw gũkorwo akĩrũgamia mũndũ. Ruto nĩ etĩkĩra kweri, tondũ Uhuru nĩ arora kona atĩrĩrĩ, handshake ĩno twagĩthanirie na Raila rĩ, ndikwenda ũrĩa twekire kĩbĩra maũndũ mahaianĩke. Nĩho Uhuru aronire atĩrĩrĩ, reke kamwenya gaka, tondũ andũ nĩ mokire ma MP ma ODM makĩsupport Uhuru, koguo hatirĩ bata tũrũgamie kũrĩa ngome-inĩ ya ODM na nĩkuo kũrĩa Mombatha. Niĩ nguga handũ haha hena mbara nene mũno. Ona Ruto no age kũmuona harĩa, tondũ hena kandi igĩrĩ ahithĩte, na kandi icio ciake ĩmwe nĩ aronania akauga niĩ ndĩrarũgamia mũndũ, no ĩrĩa ĩngĩ ahithĩte na ya thutha nĩyo ya kũrũgamia mũndũ. Ruto ekwaga kuoneka na njĩra ĩno, egũtũma andũ ake, atũme andũ arĩa mamũcapotaga, mũrata wakwa ũgwĩtwo Gachagua, atũme Kimani, atũme mayombi marĩa mangĩ mathiĩ mekĩre ũrĩa campaign. No haha na nĩ gũkorwo ndakwĩra ODM nayo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ faith kĩabu, tondũ yarega kũrora haha na njĩra nene mũno nomination mahe mũndũ ũrĩa ũtarendekana kũrĩa Jubilee kana mũndũ ũkũrũgama na independent, Independent. nĩ agacinda. Mũndũ ũyũ wa independent aratindĩkwo nĩ Mohamed Ali. Ũyũ nĩ ũmwe wa independent MP thĩinĩ wa kũrĩa Mombatha, na athurirwo thutha wa gũkorwo ũguo Daniel arauga maũndũ megiĩ nomination cia kĩama, akĩringwo na nja nĩ ũmwe wa mũrata wa Ali Hassan Joho ũrĩa ũtonire gĩtĩ kĩu rungu rwa kĩama kĩa ODM. Tũkĩrora 2022 rĩ, independent nĩ gũkorwo ĩ kĩama kana gũkorwo ĩ njĩra ya mwanya ya kũtiga kwĩra aya ene ciama cia ũteti atĩ ciaigana nĩ ciaigana, ona ithuĩ tũrĩ andũ no twĩrũgamie thĩinĩ wa ũteti? Na hihi harĩ Ruto rĩ, arorete kũ? Ah, gũtirĩ kĩndũ kĩega, Kamau, ta hĩndĩ ĩrĩa tuoire katiba ĩno njerũ na tũkiuga mũndũ atuĩke independent candidates, tondũ twanakora mũndũ kana twanaigua andũ na ona twanona andũ makĩyumĩria makauga atĩ niĩ ndiathire through nomination, ndetirio mbeca cigana ona ngĩgũra certificate Nĩma. Ya kĩama fulani. Nĩma. Na unfortunately njuge atĩ twanaigua nginya secretary general wa kĩama gĩa secretary general wa kĩama gĩa Jubilee akiuga atĩ hĩndĩ arĩ MP macio nĩ maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo ILDP, ũgetio mbia ũgũre nomination yaku. Na nomination nake Wanjikũ nĩ akona kĩndũ gĩtagwo euphoria, atĩ kĩama kĩrĩa kĩrendekana kwanyu na mũndũ ũmwe kũrĩa gwitũ, mheshimiwa Mũtigaire Michuki, akiuga atĩ ona korwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩkĩre nguo ya kĩama kau nĩyo yanominĩtwo no ĩgũthurwo gũtakũrorwo kariba, na akiuga ũguo kĩharo na nĩ ũhoro wa ma, ũtekũrora kariba ya mũndũ, ũtakũrora mĩtugo, ũtakũrora ũhoti wake. Twakinya hau njuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa Ruto nĩ twĩ ambition yake nĩ gũtuĩka president, na ũtamerithĩtie tigakũhanda, na ũngĩenda kagwaca gatungu rĩ, Ngoja. no nginya wenjere. Nĩma. Na ndũngĩbanga thabarĩ ũteharĩirie, kwoguo nĩ kwĩharia areharia thabarĩ yake ya gũtuĩka president. Na njuge niĩ tani hakwa rĩ, wa mbere niĩ ndisupportaga handshake, tondũ ndiamenyire ũrĩa yokire na tieri ũrĩa yokire. Niĩ ta personally, that's my opinion, ti opinion ya station ĩno. Nĩma. Tondũ niĩ nderagwo atĩ kwarĩ mũndũ mũrogi, kwarĩ mũndũ mũici, kwarĩ mwĩkinaĩ, no ngĩcoka ngĩigua niĩ ndaumĩra ta thuraku rĩ, ndacokire kũigua atĩ niĩ ndatigwo me ndatigwo haha riko-inĩ njikaire irio ihĩe, ndaiguire me bedroom na sitting room na kura yakwa. Niĩ ndioririo atĩrĩrĩ, nĩ ingĩendire thiĩ ngeke handshake kana ndĩgeke. Wa kerĩ rĩ, no no tũkĩaria nĩ maũndũ ma BBI macio maybe tũkwaria. Ĩno No ũhoro ũrĩa wĩ haha ũcio wa njũria wa kũrĩa Ruto erekeire nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndaiguire twerwo kumi yangu kumi yake kumi tano tena ingine sijui kumi ingine gĩthweri gĩtirĩ kĩndicaga rĩmwe. Nĩma. No rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndiaũkire kũũria atĩ ĩrĩa kumi tũgĩcokerio kana nĩ twe withdraw rĩ, we ndirahũrĩra mũndũ marebe na ndikwenda kuga atĩ nĩ opinion ya mũndũ ũngĩ, no nĩ opinion yakwa. But my opinion is bũrũri wa nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo democracy, na democracy nĩ kuga gũkorwo na opposition, na opposition nĩ ĩraruta wĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ niĩ nginya gwakwa wabici he andũ angĩ ndĩraugire ũguo, nĩ ngoragwo na wakiri angĩ hete wĩra na ngamera I don't have veto power, onokorwo rĩa mũico nĩ ndĩtue itua nĩ magĩrĩirwo, no hĩndĩ ĩrĩa ndatua atĩ kaũndũ gaka no nĩ gakũhanĩka no mangararie. No hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ twagire opposition, nĩ mũkuona kuma hĩndĩ ĩrĩa handshake yokire nĩguo corruption yahaica igũrũ mũno. Nĩguo andũ maregenyuka, nĩguo atongoria maragana, nĩguo mũndũ arathiĩ agakoriundia atĩ nĩ aramenya atĩ ona atwarwo kũ kana kũ nĩ arĩetha wĩra, tondũ gũtirĩ na opposition ya kũmũrora. Na wĩra wa opposition thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa institution nĩ gũkinyaga maũndũ marĩa moru break. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na handshake, twagĩire na handshake ya corruption, tũkĩgĩa na handshake ya kũhinyanĩrĩria, na rĩu nĩ tũkiuge atĩ ona ũrĩa tũrakĩona deputy president tawe ũrakinya thirikari maguta, breki, at least agakorwo akĩarĩria on behalf ya watu. Mũndũ ũyũ ahana ta isolated, arerwo isolated in the party, isolated in the government. Na ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ahe Dan, nĩgetha tũthiĩ. Ndũngĩ isolate deputy president. Thikũ ici tũtiragia ũhoro wa vice president, this is a deputy president, for heaven's sake. Nĩ ũndũ wa gatiba. Na katiba-inĩ deputy president rĩ, deputy president nĩ kuga atĩ he deputizes the president. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya president athiaga kũrĩa Hague, atigire mathaga make ma wathani na maandĩko, agĩtigĩra mũndũ ũgwĩtwo deputy president, tondũ this is not a vice president, it's a deputy president. Deputy president nĩ kuga nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na presidency. Koguo arĩa marauga ũguo rĩ, niĩ hakwa ingiuga me mũtitũ, me gĩthaka, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra, macoke kũrĩa kwĩna maũndũ marĩa mama na marore watho ũrĩa ũrauga. Dan, ndiĩ kana ũkĩrĩ na ihenya mũno makĩria, tondũ kũnjĩta ona kuma thaa 3, ndĩrona nĩ thaa 3. Tũmuramure ĩno. Sawa, nĩ sawa. Reke ndigũkwamba gũkũhe kanya, tondũ ndĩrerwo thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa matangatho ma wonjoria. Cokerie mwena ũcio waku wa hihi Ruto nĩ isolated thĩinĩ wa kĩama na thĩinĩ wa thirikari. Tũgĩcokeria no nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kuma thaa 3, ndĩyo twambe tũikĩrio hanini. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ producer wakwa, nĩwe Wanjame, na mũndũ ũgwĩtwo John. No thiĩ na mbere gũkorwo gĩcigo nĩ kũrĩa gwa television twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Makĩria ma ũguo, toguo ndakũmenyithia na gũkũmenyithia atĩ ndĩ na Dan Wandu. Ũyũ no tuge nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, ona gũtuĩka akĩrĩ ona ũndũ arakĩrora mũno makĩria harĩ kĩharo gĩkĩ gĩa ũteti. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna wakiri Maingĩ Kamau. Erĩ marathathaũra marĩa me ngathĩti-inĩ. Tũgĩcokeria rĩu, tũgũkorwo nginya tũkĩrika marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, na tũkwambia na rũgano rũrahanĩkire thĩinĩ wa kiumia rwĩgiĩ kana Chief Justice David Kenani Maraga. Rũkwambĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩroka, tũkĩhinyagia ici ciĩ ngathĩti ya The Saturday Standard. Ndũgathiĩ kũraya, kũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, rũcinĩ rwega na mbere gũikara gũkũ mĩtambo-inĩ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.